A very good morning, ndirehoka wi mwega na ni uraire wega, Ngai ni akumenyereire. Niĩ ndĩ mwega na ngagatha Ngai na ngamũgoca mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njarahũkire ndĩ mwega mũno makĩria. Na to gũkĩra ndĩ mwega mũno makĩria, ndarahũka ndĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na ndamenya ti niĩ nĩ Ngai. Nĩkĩo ndĩrauga nĩ thengio Ngai tondũ nĩ nyonete we wĩ Ngai wa magegania makĩria. Ngai witũ agatũhe athikĩrĩria aitũ gũkũ Kenya na kũraya na Kenya, our boss, na njĩra nene na njĩra njega mũno. Ningĩ tũkagoca Ngai mũno makĩria. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa Tuesday the 16th of September. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcanjamũka gũkũ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. A very good morning, how are you? Mi niko mzuri, nashukuru Mungu. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Mathaa maya nĩ ũkũnjĩra kũrĩa we ũracanjamũkĩra kũhetũkĩra 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning. Silent listeners, good morning, good morning. Our diaspora fans, how are you? A very, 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 very good morning. Ithaa rĩa mbere nĩ tũkũnyua kĩndũ gĩgwĩtwo chai. Ithaa rĩa kerĩ kũringana na ũrĩa ndona mũkĩandĩka atĩ nginya dress code inasemekana ni ya kuteremuka nayo, kuanguka nayo. Mũthenya wa mageca ũmũthĩ tũkũigua mageca ma mũthikĩrĩria mamũkinyĩtie kũ. Yes. Nĩ ũndũ wa tũ 1 2 3 gũgĩkĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ na Ngai agatigwo e Ngai. Tũtwarane ũguo nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8. Kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby T. A very good morning. Are you still having jet lags? No. You should. Why for? Because the jet lag, yesterday we were having you as a female toppest presenter of the year. That one should still give you jet lags. Oh. Yes. We have it, you know, we shared the jet lag. Yes. With the winner who is our listener. We all have jet lags. We all have jet lag. Yes. And that jet lag, yes, has led, yes, to the guest, yes, who was supposed to be here to have us. Which is still fine. So he has a jet lag and he is lagging behind. So we want to hear, yes, our winner, yes, award winner, yes, our Dr. Wajiko. Yes. Today is not Dr. Wajiko. Yeah. Dr. Magesha. Dr. Magesha. Kondo goko kwina ngoma ni mundu urekirire saini goko. Wow. The signature. Wow. Wow. Haya. Gweciria matirari busy. He. Rĩu Dr. Magesha nĩ agũtwĩta atwĩre atĩrĩrĩ kũikaire atĩa kũhiana atĩa na maũndũ magakorwo me very good and very nice. Karibu sana. Good to see you. You're looking very, very beautiful. Thank. Yeah, I love this top. Oh, thank. Ũguo ĩna kaneti ũguo. Yeah. It's breathable. Yeah, oh, ciĩtagwo breathables. Nĩ breathe. So you can see you. You're looking very, very nice. Na nĩ o ta ũguo mũthikĩrĩria uga ona nĩ ndona waingĩra ũguo ta tũramachi mĩbuto harĩa thĩ. Ndamenya mũthakĩria gwĩciria Mageca, Mageca. I was not on the wrong. Nĩ mũthikĩrĩria witũ. Good morning. Nĩwe tũkũigua kana ena igeca. A very good morning and good to see you. Good to see you too, Baby T. Nĩ ndĩ mwega. Ndĩracokirie Ngai ngatho tondũ twĩ muoyo. Amen, amen. Mũthikĩrĩria ndakĩrĩ haha tũigue nake araire atĩa. Yes. Atwarĩrie silent listener, diaspora fans, mathaa mana ma kũigua Nesa. Karibu sana. Wajiko, good morning. Good morning. Good to see you looking good for Magesha, for yourself. His memo is not read. Juijaonwa kwa TV. Uirudie next. Vibaya sana. Tafadhali. Hatutaongea. Unajua hata nilimwambia venye nilimkuta hii koti ya juu anakaa driver wa Safu. Safari Rally. Ndio. Anakaa nice sana. Sawa. Inatea sasa itatutea sisi wamemerekia. As always. As always. Karibu sana. How are you? I'm very well, thank you. How are you? Very good. Uko tayari kwa show? Very ready. Tuharoroke. Tuharoroke uguo nginya thaa 8. Wina igeca kana twambe turehe biru? Nĩ ngũmũhe mageca thaa 5. Wina igeca? Ndĩnamo. Niĩ ndĩna igeca rĩa Dr. Mageca ũyũ ũkoragwo gũkũ ng'enda-inĩ cia FB. Hena mũtumia ũretwo Shiko Kimani araiga ndige kũnyua bayo nĩ ĩrahũrũrũkia. Niĩ ndĩrenda ekĩre mbica yake twambe tuone shape yake. We mwenyewe ndĩna igeca. Ĩkĩra hau sweetie. Ũka tũkuone. Toka baby tũkuone. Tũhe example ĩrĩa ũrenda. Tuone yaku kana nĩ ta ya mbarĩ. Tekera baby. Tuonyeshe funzo. Tuonyeshe. Health advisor. Okorora oikoroka uguo na comments. Ũkaigua mũndũ oiga kĩũndũ ũkahingũra. Ũgaikũrũka ũkoga no anga ya ira. No anga last week. No anga last year. Ah, loto. Na sio loto. Tufanye pay bill. Tũgwĩkĩrĩra maitũ itangi. Ala na kwa advice. Njiguaga moka wega mũno matangi mau ma roto. Loto ni loto na sio baby. Kanyaga gĩtigwe Ngai. Kanyaga tigwo arĩ o Ngai. Karibuni. Asante. Tondũ ndĩragĩtara cia kumagara inyuĩ mũbangĩte atĩa? Kumagaria. Tũtigagũtiga thutha. Woi, next week Mother's Day. Asa Kanyabu niĩ ndirĩ njino no gũkiuga atĩrĩrĩ. Tũgũkĩaria ai. Roto ni roto. Ndũraikara ũrĩa twahunjirie ũhoro wa roto. Umeshinda roto. Ah, hutia icio. Anita ithano. Atĩ mũbangĩte atĩa na ũmũthĩ? Woi, ma ũmũthĩ tũgwetereire rĩrĩ. Kai nĩ thikũ twatiga rĩu thikũ 5 thiĩ Ngai. Wa Njoroge. Aka nĩ ngwĩkĩra igoti. Nĩ ndĩraigua nani nĩ ndĩra tũrarĩbatara ma. Ah, icio kimi. Nĩ ndona ndaiga we. Ta reke ngire ndikerwo nĩ ndĩracinũra mũndũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Ngai. Reke ndĩrekĩra ndaigua rĩ. Nĩũraigua? Ndarigwo no ũcio kumbe nĩ niĩ. Nguo ciendaga rĩrĩ. Nĩngũthiĩ gwa bei wa waxing. Ona ũgĩthiaga rĩ, ũhoro ndũrĩ hau. Mr. Soft, Waterlily fabric softener. Oh, ngacirinda harĩa ũguo ngĩanĩka. Kĩmbi ciumaga na mũciĩ. Oi, mathengi. Kĩmbi ciumaga na mũciĩ. Ciuma na mũciĩ rĩ. Nĩguo. Mũndũ ũrauga atĩ ikoragwo ciĩ studio account. Ikoragwo ciĩ studio account cia atumia arĩa makoragwo magĩciria nĩ twamababua arĩa maandimayaga. Twamamenyire. No nĩ mamenye atĩrĩrĩ. Akwaka ninaota na kalaiko ni yeye tunasikia ni kama ni yeye nitamtukana na sudo. Umekona vibaya. Hata wewe ni loto. Ingia na account yako. Original. Takutumia sudo. Mundu mundu. Mundu kwa mundu. Mundu kwa mundu. Tuonane huku mundu kwa mundu. Tuma ha favor ya Ngai ha Esther Soft. Matonyo rindũra no ũgekĩra nĩ sachet ya ciringi 20. Ũhoro ũcio ũrakuonia ona ũngĩkorwo smart nĩ ũrabatara sachet ya 20 shillings. Cigagĩtararĩka wega. Wathiĩ nduka-inĩ gũra sachet. Matonyo ta marĩa ma Mheshimiwa Maina warĩ Muru. Akoragwo rĩu akaĩra Njeri wake sachet harĩa ndĩgua Quickmart ya 20 bob. Maũndũ magakorwo very very good and very nice. Tũtirakĩenda gũkĩhũna. Ĩĩ no nginya tũkarĩa tũkoma pa. Wĩna wĩna ũmũhũnu ndũkoragwo wĩna stress. Aca. Na ndũkoragwo wĩna thĩna na maica mene. Ona rugarĩ umaga na nda reke ngwĩre. Wĩ kũhũna ndũmakagio nĩ maũndũ maingĩ. Ũkoma ta mbũmbũĩ. Ah, ndũkona maũndũ. Baba zaitũ nĩ makoragwo manyuĩte rũcinĩ na matikanere mũndũ tondũ nĩ makũnyitwo maroiga kanyaga bado anapumua. Mendete wo. Mendete bara. Makwamire o kũrĩa kwa roto. Mayarete Murkomen. Rĩu rĩ, ngima nĩ tũmepa mũthikĩrĩria wa mine tondũ nĩ nĩ ngwendete mũno. Mana. Ngima nĩ ya mũtu wa Ngwendete Spencer. ta ngima ya Spencer. Ndũgatwĩre ũndũ. Tũramba kũnyua. Twambe tũnyue coke tũnyue Fanta. Kĩrĩa gĩrĩtũraga no igatukanĩre nda. Rĩu magĩũkire tũkiuge atĩa? Ai Jehova. Niĩ reke ngwĩre ndĩraire toro ngĩetha cai. Niĩ ndĩrenda nginya ngathĩti. Niĩ ndĩrenda nginya ngathĩti. Tũnyotire. Ĩĩ nĩ ndĩramenya mũrĩ anyotu. Mũno. Ĩĩ. Tũgũcoka tũhinge rĩu tũigue ndũna tũnyotoro ũrĩa tũkwendaga rĩ. Ndakwĩra mũkiuma haha rĩ. Mũthikĩrĩria akoragwo ena selection ũrĩa arenda. Ĩĩ. Aigua ndũna mũtwara wega nĩ ngũmũhinga. Bottom. Ĩĩ. Na gĩkunĩko na soda wa Fanta. Ĩĩ. Twende. Nĩwona tũkĩingĩra gacai-inĩ rĩ, ũkũnyotoka mũkũnyotoka ta andũ a Gĩthii. Ĩĩ. Ĩĩ. Aya andũ a Gĩthii nĩ maretĩtwo. Aya. Ĩĩ mĩkawa ĩno mĩnene mĩnene bũrũri-inĩ. Ngai. Professionals. 300. 300 nĩ maretĩtwo. Aya. Nĩ maretagĩrwo kĩ? Marĩrio ũrĩa mategũsupport Matiang'i. Agenda ĩrarĩ ya kũmera marerirwo magerie masupport Matiang'i. Matanambia kwĩrwo rĩ. Breakfast. Matanambia kwĩrwo maraingĩrire thaa 1 cia ũtukũ. Ĩĩ. Ngai reke ngire tondũ ngwendaga kuga nĩ kũnjiguaga kũingĩra gwa ũtukũ ndaiga we ta reke ngire. Ĩĩ. Ndĩrĩ o mũnini. Ĩĩ. Maingĩra andũ a Gĩthii. Ĩĩ andũ a Gĩthii. Mamenyerete marigũ mbũirũ. Na nĩ ũrĩa me marakara. Mararĩaga na marakara. Ĩĩ. Marambire marareherwo thubu. Ngamenya matirĩ maigua thubu. Marareheirwo French onion soup. Meikuru. Butternut squash soup in olive oil. Nĩ mĩthemba. Ĩkĩo ndoni kena ngata. Nĩkĩo marĩaga. 17 mic. Yes. Marareheirwo mathubu mana macagũre. Andũ a Gĩthii matinacagũra. Maratukania. Cocktail. Wauga agenda ĩrarĩ ya gũthondeka SHA. Ĩrarĩ ya kũrigĩrĩria mĩgomo ya university. Aca. Ĩhĩ. Ĩrarĩ ya gũtigĩrĩra Matiang'i ndakarũgame president. Matikana mũsupport. Kararũgama Gĩthii. Mũndũ kwao ndendagwo. Kwao arendwo kwao ndakarũgame kwao nĩkĩo maretĩtwo. Mauma hau rĩ. Matanambia kwaria rĩ. Na mathĩna maya mothe mareheirwo nĩ wa Munyoro. Tamaka. Ngwenda ũkĩre andĩke email ya kũherera thirikari. Amere nĩ sorry. Tamaka. Ĩno maranyua thubu matiĩrĩtwo kĩrĩa marerwo. Marerwo nĩgetha merwo rĩ, maraheirwo shredded chicken. Sauteed in hoisin. Served with onion fried rice. Ici nĩ irahetwo arĩa Mũrang'a. Amona. Acio nĩ soda. Acio nĩ maraheirwo soda na Andũ arĩa mĩgate. nduthi metĩtwo kũu maheo macini cia kĩrĩa cia nguo. Ĩĩ. Kũracoka kũrarĩ na andũ cia kũrua kũu. Arĩa arua noma. Ĩĩ. Arĩa mathomete. Ĩĩ. Maraheo kĩ? Acio marete irio nyama. Australian beef. Grass fed in the lush Tara Valley near Melbourne. Ĩrĩo. Ndoni no cio marekĩra tici. Hĩndĩ ĩyo ũrauga mararĩ ũũ rĩ. Bodyguard iria cikũrehete anene rĩ, ciraruta mĩeũ parking lot. It's not funny. Ũrauga ti funny. Ũraigua nĩ marĩa ici. Kũracoka rĩu marareherwo dessert. Nĩ dessert. Ndoga irathiĩ igĩthebera ndereba. Irathiĩ igĩthebera ngia. Bodyguard mararuta mĩeũ ground floor. Meteire anene. Makerwo mathome marute wĩra special. Hĩndĩ ĩyo marareherwo dessert. Dessert nĩ ĩrĩkũ? Dessert rĩu marareheirwo rĩrĩ macadamia nuts topped with vanilla ice cream. Toffee pudding, caramelized Dutch apple steamed pudding frozen with chocolate mousse and lemon cheesecake. Ndereba ciĩkũ? Ciraruta mĩeũ kũrĩa ground floor. Kaĩ gĩthurano gĩkĩ kĩna ngoma. Ango nene nĩ ũrĩ ngoma. Wow, nene nĩ ũrĩ ngoma. Yani in total rĩ, mararire 1.5 million. Andũ aigana? Mararĩ andũ 300. Mararĩa Mararĩa 1.5 million. Let me do me, I want to do maths. You know me, I love pesa. Yes. Do you love money? Yes, I do. Me, I love money. I love money very much. Atĩ mararĩ andũ? Mararĩ andũ. Mararĩire 1.3 1.5 million. Matarĩ maraheo cia mũhuko. Cia gũthiĩ makĩgũra icio. 1.5 divide by mararĩ 300 attendees. Koguo per plate is 5,000. It's fair. Nĩ fair. Tondũ ningĩ Wanjikũ rĩ. Wanjikũ nĩ kagogo. Maracoka rĩ, maraheo gatagatĩ-inĩ ka 30,000 na 100,000. Kũringana na ũrĩa wĩirĩtie. Kũringana na ũrĩa rĩu cimeretie hĩa. Na arĩa magĩtemirwo tene. If rungu rwa metha was a person. Uma rungu rwa metha we. Kenya, my motherland. I love you, babe. Yes. Thutha wa kũheo mbeca ici ciothe rĩ. Marainũka. Na marainũka rĩ. Na marerwo matiganacagũre Matiang'i kana kũmũteithĩrĩria na njĩra o yothe rĩ. Arimũ a university nĩ maragoma. A primary maraigire nĩ two term. A primary rĩ maraheirwo irio. Mekwĩna matarĩ maraheo mbia nginya thaa ici a primary. Acio no anga natharĩ. Matirĩ marakinyĩrio rĩu. Natharĩ can wait. Matakĩrĩ marakinya zendi. Haya, ngwĩre. Wonaga maũndũ gũkũ ũkamaka. Rĩu ũguo rĩu makĩrĩkĩrĩria maũndũ macio rĩ, ona nginya president ararĩ kũu ũndũ wa maũndũ mau afterwards. Rĩu nake mekũrĩa mathiko-inĩ rĩ, mũnene wa mũnini wa mũnene wa bũrũri nĩ araririe. Arauga athuri matige kũhitha atumia ao. Arĩa mena atumia aingĩ. O bũrũri ũtige mathĩna. Ĩĩ, mathĩna ngwĩciria rĩu harĩa marokĩra rĩ, maroka kũrĩ atumia. Saa ĩraga kũruta wĩra nĩ andũ kũhitha atumia. Jubalandi ĩraingĩra Mandera. Marerwo athuri thai. Athuri marerwo atĩrĩrĩ mũnini wa mũnene wa bũrũri. Professor. Mathiko. I blame wa Munyoro. Aramera atĩrĩrĩ, mũnene. Athuri tigai kũhitha inyuĩ mwĩna atumia aingĩ. Ũndũ ũcio ũramakire nginya mũnene wa bũrũri. Ararũgama. Arauga ndaigua kwagwetwo gũkũ ũhoro wa atumia aingĩ. Na ndona Rachel nĩ andora ũru. Kekire. Ithiĩ ndakũria ũro. We nyaramwĩra Rachel, githĩ nĩ ndiũĩ maũndũ makwa githĩ ndiĩraga andũ. No anga niĩ ndĩ handũ hithĩte kĩndũ. Githĩ ndũĩ nowe. Tiga no tũbia tũnini twaku twa kũrĩa rĩ. We nĩtũkwenda mũno baba. No twaku tũnini twakũkũra tu. Which is okay, mũthuri mũgĩ igaka mũthuri gake na nyũmba yake. Hey, mwakĩrĩkia tũthomerwo mohoro. Twambe tũthomerwo mohoro tũcoke ndĩna cai mũingĩ mũno. Ũrĩkũ? Ndĩna cai mũingĩ mũno. Wow. O kũu tũrarĩ. Nginya wa mũcoba tũthomerwo mohoro ngũhe ũhoro mwega. Mũcoba nĩkĩ ka? Kai ndĩna ũhoro mwega tũthomerwo mohoro. Warĩ ũrĩkũ? Nĩgetha ngũnyitithanĩrie na ingĩ haha tũthomerwo mohoro. Mũtikambe kwehera mĩtambo. Ndũngĩambe tũ Njĩra hanini. Ndĩna nginya cai international. Amba ũtigane international. Wa British nĩkĩ arekire my namesake. Haya. Yeah, no akĩigua rĩu. Abatara ngundo. Kunda kĩndũ, kunda kĩndũ. We, rĩu rĩ. Nĩ hagũbatara twambe tũrũme gakima mũndũ akorwo na kanyamũ. Ũgĩe na foundation. Ũgĩe na foundation ya mwĩrĩ. Foundation nĩ ya bata mũno. Ngima ya Spencer na ihenya, ngima njega, ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, ngima ĩna minerals na vitamins, ngima ĩrakũhe foundation. Atĩ wĩkũrĩa ngima ya mũtu wa Spencer no hote gwĩka rĩu maũndũ maingĩ mũno nginya kũroka wĩra. Tũhũthĩre ngima ĩyo ta poesha. Poesha. Yes. Kana chaser. Ĩni. Ngima nĩ ya mũtu wa Spencer. Kundo atĩ ta kunda ngundo ngwĩre atĩrĩrĩ. Aya. Ũngĩthiĩ gwa cibũ rĩ. Cibũ nĩ arĩ kĩndũ gĩtagwo informer. Ũngĩthiĩ gwa cibũ. Cibũ. Cibũ nĩ arĩ andũ a kĩama metagwo informer. Aya nĩo mathiaga gũthuthuria ũrĩa mĩciĩ ĩrathiĩ. Nĩkĩo ũrigagwo atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ cibũ e updated ũguo? Cibũ amenya atĩa kũrĩa ng'ania araire? Kindu gitagwo ki? Informer wa civil. We no nginya ũkayo kĩheo. Ya kũmenya ũhoro. Angĩkorwo ũramenya nginya mĩthemba ya thubu. Enyuirwo Ikuru. Ũrĩa namenya kũrĩa kũu Ikuru mararĩ maragia gĩgĩthii. Nĩgetha andũ matikaigue. Na no ũrerire ngathĩti. Ngathĩti ndĩrakĩrwo nĩ mũgĩthii ũmwe. Nginya ngorwo nĩ ndereba iria irarĩ parking. Akĩrĩ cio no ũtinde wĩ mũhũtu hau ona andũ makĩnyua kĩrĩa. Atĩ thamaki ĩrakomio ũrĩrĩ-inĩ wa sauté limousine. Mashed potatoes. Ai ai. No rauma hau na mĩeo ũcoke ũheo 100 nĩ ndereba waku. Mũrĩ hau cai weka atĩa? Informer ngũkwĩraga informer. Informer. Informer nĩ mũndũ ũkinyanagia ndeto. Yes. Akoya harĩ we akandehera. Kaĩ kũratuĩka ũguo nĩguo ahana ĩ. Wamũcopa. Ha yaku mwande. Atĩ nĩaranyitithio handiboro. No. Atĩ me kũrĩa ũguo rĩ. Kũrĩa rĩu gwa Icũng'wa. Rĩu makĩarangia ũguo ũrĩa andũ maitrodicagwo rĩ. Arakiuga nĩ mwakĩona gaka. Ũyũ nĩwe ũtwĩraga mũrengo. Mũrengo ũrĩa waregani ũreka. Andũ makaiga atĩa rĩu? Atĩ nĩ ahiana gwĩka guo. Ti ũyũ ũyũ mũrona haha nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩwe ũtũheaga itinerary cia mũrengo wa regani. Kũhiũhire ciande. Ndĩrona nginya thikũ ici ona athiĩ rĩu kũndũ nĩ araruta. Akaruta kĩ? Mbia. Athiĩ mĩcemanio ũkona rĩu mũrutĩre wĩ igũrũ. Haiya. Nĩguo kũratuĩka? Atĩ nĩ informer. Akaruta cigana? Ũkaigua nĩ araruta nginya mamirioni ma mbeca. Ngai. No menya rĩu angĩkorwo nĩwe informer rĩ, nĩguo kiuga nĩ arakĩrorwo wega. Kaciume nene. Tũrore nakũ? Are you sure? Nĩguo marauga ona cihũrĩte gũkũ nenda-inĩ. Rĩu kũratuĩka nĩ kanyamũ nako ndagĩtũikia wa gatũma matwarĩrie. My namesake. Nĩo marauga gũkũ nenda-inĩ atĩ nĩ informer. Nũ nũ ũraugire ũguo? Ndiĩ ndimũĩ. No kũratuĩka mageithania rĩ. Ũrĩa mũndũ agĩthiaga gũcerera mũndũ makĩrĩ macakaya. Arakiuga geithiai mũthoni. Ũyũ nĩ mũrata wakwa nĩwe ũtwĩraga kũrĩa ũrĩa gũikaire. Nĩwe ũtũheaga itinerary. Ũraneana rũrĩrĩ. Rĩu nĩ tũrũrĩ na kũma ũyũ bũrũri. Haiya. Tamaka. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo rĩ. Ũtarĩ na ndeto ingĩ. Itarĩ na ndeto hurũkĩte ũguo rĩu ngĩenda gwetha ona maũndũ international. Nĩ mũkwaria mũno. Nĩ kwaria mũno ndũngĩaga kuma na rĩ. Ng'aragu ĩno nĩ ĩrehire thĩna. Ũrĩ hau? Rĩu tũrĩ hau tũikarĩte rĩ. Niĩ maũndũ nĩ mathire ndakĩroragĩra ũguo. Mũmboekete? Ndakĩroragĩra ũguo mathiko magĩthiĩ na mbere. Niĩ njikarĩte ũguo rĩ. Ũrĩa mũndũ akona cuka ndakĩrĩ live marakĩrĩ live kwĩrorera ũguo. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo wa Matangi. Niĩ ndakĩona wa Matangi kũu. Rĩu thĩna wĩkũ? Kĩrĩ Kĩambu. Ndĩ ndagĩcaria nĩ egũkĩaria ta andũ arĩa angĩ. Akĩheo kamweke tondũ nĩ wa Kĩambu. Rĩu ndĩrona yakinya ihinda rĩake ndĩronire kũ. Athinĩkanĩtio. Arigĩtwo kona-inĩ. Ndanare kwarie. Rĩu nduru cia kuaminika rĩ irauga nĩ arerĩtwo Atĩa? ndagathi. O bũrũri. Ona kaba na gũkũ Zambia. Tũthiĩ tũhike Zambia. Ici ndeto menyagĩra kũ? Ndanaria? Ndanaria. Kai. Okay. He, korwo gũtirakĩrĩ na nafasi. Tũthamĩre Zambia. Nĩ Zambia nĩ marohire anake erĩ. Haiya. O nĩ sa international. Zambia marohire anake aya erĩ. Mageretie kũroga president. Ngai. Marohwo 2 years. Years. Anake erĩ maranyitirwo na paraphernalia nyingĩ, kĩhato, takataka nyingĩ. Ũrogi. Ngai. Na kamirioni ke muoyo. Kamirioni getagwo atĩa? Kĩnyonga, kĩmbu. Kĩmbu kĩ muoyo. Rĩu makĩũrio igoti-inĩ tondũ mathire nginya igoti-inĩ marorio kĩmbu nĩ gĩakĩ. Marauga atĩ korwo nĩ maragĩthecire mũting'oe, president angĩakua na thikũ 5. Nĩohe, mohetwo 2 years. Nĩ kwao nĩ kũrĩ watho wa witchcraft. Haiya. Ũrogi. Witchcraft. Na nĩguo andũ gũkũ morũrire atĩ njaga thaa 6 cia ũtukũ. 2 years. Marohirwo 2 years. Rĩu Akenya marauga marekio rĩ moke vacation. Kai. Ena wĩra mwoneku. Era kawĩra Akenya weroko. Moke macerio gũkũ ũguo. Hoi Ngai. Hena kawĩra koneku. Atĩ mĩaka ĩrĩ ndĩrĩ kũraihu. Aca. Ithuĩ reke tũthi rĩrĩ. Ithuĩ nĩ twĩ ũhoro wa Ngai. Tũthi maru-inĩ. Angĩkorwo nginya gĩthii kĩrĩa kĩ gũkũ. Acio nĩ marĩ. Andũ acio erĩ maretagwo Finn na Kadude. No nĩ ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna kĩũria kĩhinga cai nĩgetha tũthi mageca-inĩ ma Dr. Mageca. Kaĩ andũ mataraigananio twathi kũrĩa. Ikaĩ ithuĩ tũrakinyĩrĩrwo nĩ Nyandarũa. Kaĩ tũtaraigananio kĩrĩa tũrarĩa kũrĩa. Kũ? Kũrĩa kũrĩa kwa Wanko. Kũraringana na rĩrĩ na assignment ĩrĩa mũraheo. Tarĩu andũ a Mũrang'a marahetwo assignment ĩrĩkũ? Raigua assignment yao. Aya marahetwo assignment ya kuga tuta. Tikio maraheo nginya ko. Aya raigua mararire nyeni kĩ? Mararire nyeni hakuhĩ ĩka 2 cia nyeni. Mũrang'a. Aca, agĩthii. A Mũrang'a nĩ marerwo assignment yao. Maheo kĩrĩa maraheo mauge two term. O kuga ũguo. Agĩthii mararĩa wega. Matigateithĩrĩrie Matiang'i kũrũgama. Na nĩ itonga iretĩtwo. Itikamũhe mbia. Ici nĩ professional 300. 300 professionals. Ciĩna matereba. Kiambu metĩte aũ? Wambũi wa Gĩthũrai. Mũrang'a mainĩirwo nĩ kamanda wa Kĩoi. No ngũmeria ta cup juice anytime. Rehe mbia icio tũinũke. Anytime. Gĩthii mareta professionals 300. Na he ũngĩ wa ngogoyo ũrainĩte kũu. Ndiũĩ ũrĩa etagwo. Maronire ngogoyo ĩrĩa yathiaga wa mũnyoro nĩ yathire. Tũtingĩhota ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ. No kai Wamunyoro nĩ arehete thĩna mũingĩ mũno gũkũ. Nĩkĩo bũrũri ũrũgamĩte. Nĩatũgire ta bũrũri. Rĩu professional ici iraingĩra. Ĩĩ, ici professional rĩ. Ici. Mararĩaga tandoori marinated chicken. Chunky chicken on the bone. Ithuĩ tũragĩrwo mboco. Athuri makarenga mwaki. Igua ngoma. Igua ngoma. Igua mararĩa kĩ? Mararĩa kĩ? Tandĩka menu ĩyo. Na niĩ nyandĩke gakwa kangĩa ka Wanjikũ. Na reke rĩu ngũthomere wega. Ngũhe menu. Marambĩrĩirie na thubu. Haya, rĩu ĩyo nĩ starter. Ĩĩ, starter. Haya, starter. Haya, na niĩ haha ngandĩka ĩyo nĩ ya professionals. Yes. Na niĩ nyandĩke ya ngĩa. Ya ngĩa. Ngĩa. Ya professionals. Yes. Ĩkauga atĩrĩrĩ, the professionals were spoiled for choices. Right, right, right. Kũrarĩ na French onion soup. Yeah. Butternut squash soup in olive oil. Yes. And herbs simmered in vegetable stock. Soup of the day. Whose ingredient is saffron, garlic, tomato, and parsley, and vegetable soup with bread rolls and butter. Ĩyo nĩ starter. Ĩyo nĩ starter. Mũira mũnene akinyĩte. Haya, reke nani ngũhe starter ya ngĩa. Ngĩa nĩ kumĩra kumĩra. Kĩharo. Makaba makainĩrwo gũtirĩ mũgwe. Mũira nene moke. Ĩyo nĩ starter. So starter gũtirĩ mũgwe. Mũgwe. One more song for Martin to say. To say ici nĩ ngĩa. Then we can do yes one one this one. What else can we give these people? Matenekete kuria nyeki-inĩ riũa-inĩ before the nĩ starter, this starter. Mekĩrĩre jeci mũrĩ okuo kana nĩ mũkomire. I think we can give them one rwa matu-inĩ. Kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũthiĩte no Ngai mũtheri. Haya, go main course. Haya, main course. Not just a meal but a craft. Haya, nĩndariganĩrwo, sorry, nĩndariganĩrwo kĩrĩa haha this starter. Ya ngĩa. Hena wapi ndulu. Andĩke ĩyo na wĩndĩke Gĩkũyũ. Ongerera ndulu. Ndulu. Ndulu served with. Ndulu served with sand on top of grass. Yes. Haya, and you have not bathed. No bathing. And a tenderon of Njesi Murioku. Served hot. Served hot with guacamole. With guacamole. Guacamole. Very good. To the main dessert. Haya, main dessert mararĩ. Main menu. Yes, main menu. Not main just menu. A meal, but a craft. Yes. Beef rib eye stick. Guy. No, ribeye nĩ kuga atĩa? Ribeye is about 4,500. Yeah. 200 grams. Yes. Grain fed or grass fed. Ona ndio icio. Cirĩithagio nĩ Pius Goge Moredant. Ĩyo nĩyo mararĩaga beef rib eye stick grilled in busted butter. Served with roast potatoes and kachumbari. Rĩu mũnene nĩakinyire. Or spring lioness potatoes and vegetables. Tũthiĩ kwĩngĩa. Horera. Others ate shredded chicken sorted in hoisin, thigh sweet chili sesame oil. Ti thigh for thigh muthuri. Thigh, Thailand, thigh. Oh, thigh, oh, thigh. Thigh, urauga thigh muthuri, thigh. Thigh sweet chili sesame oil. Yes. And capsicum served with onion fried rice. Little did they know the Haya, tuthiĩ nake ngĩa. Ngĩe kĩharo. Yes. Akerwo wapi ndulu. Ugai tutam. Ugai tutam. Kumi bwekse. Aya, koguo haha nĩ tutam. Andĩka kumi bila break. Kumi. KBB. Andĩka hau KBB. Marinated KBB. Via Don. KBB. Served with hot. Served with hot and sour. Produced by Don. Produced sauce. By Don Sauce. KBB. Ĩyo nĩ main menu. Ĩyo hatirĩ na gũcagũra. Hatirĩ atĩ choose this or this. Ng'ombe itirĩ iratuĩrwo. Waiga ndereba ciĩ parking. Ndereba ci harĩa parking. Cia itang'a ici. Haya, reke tũthiĩ mwena wa ngĩa. Matigire. Ng'ombe. No hay. Gĩtheri. Gũthata kĩrĩa kĩ mũciĩ. Nguo itinahũrwo. Ũngĩkĩhũrire thaa cigana? Ngũkũ itirĩ irio. In my life I don't want to be a gear. Niĩ no njĩte mũndũ ngui. Niĩ ndikanarerwo kĩndũ ta kĩu rĩngĩ niĩ. Ongerera hau. Cia itang'a. Cia itang'a rĩ. At leaders with exotic taste arĩa matarĩaga indo o ũguo. Arĩa mena cukari. Ĩĩ, arĩa mena cukari. Na stroke. Ĩĩ, aya nĩo mararehereirwo rĩrĩ. Australian beef grass fed in the lush Tara Valley near Melbourne, shipped into Kenya. Ĩyo nĩ nyama ya kũrehwo. Ĩni, of course from South Africa. Yes. Yes. Ĩkarehwo gũkũ. Ĩĩ. Macoka marĩkia kũrĩa rĩ, nĩgetha irio cihote gũikara wega nda rĩ, marareherwo dessert. Sweet. Yes. Sweet tart filled with macadamia nuts, topped with vanilla ice cream, ice cream, toffee pudding, caramelized Dutch apple steamed pudding, frozen white chocolate mousse, and lemon cheesecake. Amotige, mũcemanio waya wanjirie cigana? 7 p.m. Aya ĩkoragwo moyagwo marogotagwo 2 a.m. na mbathi cia cukuru. Aya nĩ gear 2 a.m. school bus. 2 a.m. school bus. We need to have this one. School. School bus. Aya dessert atwaiga nĩ cheese and cake. Dessert mararia kĩndũ gĩtagwo sweet tart filled with macadamia nuts topped with vanilla ice cream, toffee pudding, caramelized Dutch apple steamed pudding, frozen with chocolate mousse and lemon cheesecake. Between 30,000 and 100,000 depending on one's status. So once we started at 2 a.m. school bus, then we sat down. We sat down on the grass and plastic seats. Then we sang no spear, no sting, no sting, no spear. Wapiduru. Then we can say KBB Kumi Bila break. Squared. Then we can also say dessert and push 1 kg beans. That's a dessert. Dessert 90 bob. Then we can also figure out if worse comes to us, half kg rice. Then you scream. And fair 200 because. And then we are left with you're just around home. Then one puff, like tobacco, for aeroplane flying. Going home. $200 is better than 64 bob. I want to get married to a French. I want to give my citizenship back. Ndenda kũheana citizen ũyũ no ũragũra. Ndenda kũhikio nĩ Mũfaranja, if not Jeremani. Kana ũkĩhike gũkũ gĩthiĩ. Aca, ndiendaga karamari. Haya. Haya. Yes. Coke mwĩgaragarie na hakĩrĩ nyagatĩ mũtirĩ ndaraca. Caũri yenyu. Ya gũkĩra mũgĩthikũ. Mũrathikũ. Mũikare hau. We build walls instead of bridges. Ũrathikũ. Bridge nĩ ya gũthikũ. Mũkegaragaria. Kũu ndia atĩ mũtirĩ ndaraca. Mũrathikũ. Ndaraca nĩ yake. Mũtikare na mũtithondeke thingo mũikare mĩciĩ. Tũkĩrĩe ngima. Ngima njega rĩ. Ithuĩ tũgetwo rĩ andũ a mohoro. Ithuĩ twetwo twĩtwo gũkũ. Njiguaga andũ kũu nĩ mauganaga. Ani, when you call a musician, nĩgetha ciume, kauga mũndũ kauga gatonye. Nĩ araria mũno. Mũnene. Ũcio ndagetwo kana etwo mũnene ũcio ndũkamwĩte. Mwĩte. Ũcio nĩ maratũritũhĩria wĩra ground. Na kanyamũ gaka getagwo kameme. Gatingĩhingwo. Marauga Ngai. Acio nĩ ni. Eri njũĩ handũ. Rĩrĩa ndĩrĩgucia kĩrambu tondũ ndirĩ ndagucia nĩ ngamauga. Kahingwo. Kaheo dessert. Kau nĩ kahingwo. Nĩ ũrĩa itonga ciendete mũcene. Atĩ kũrathiĩ atĩa? Gatonye nĩ aratararikie mũno. Manjia thaa 9 mũnene. Kaheo kahũa. Ka dark coffee. Nĩ black. Black. Nĩ busy. Atĩ tũhe ũhoro atĩ ũrauga Gatonye nĩkĩ areka. Nĩ araria mũno. Nĩ ũmũraihu ũkaga akaceceni rĩkũ ũmũraihu. Gaka let me show you his profile picture. Nĩ ndĩ namba yake. Ngaruta profile. Tondũ ndĩramwethire Facebook ndĩramwaga. O nĩwe ũyũ. Ũrakorwo yera tomato ira dress. Ũyũ ngĩmũĩta kĩrĩa nĩ honji. Some other buggers mokaga hau thĩinya ũru mũno. Tagatumia ke hau ka koma. Gakũ gathekagĩrĩra bũrũri. Akorwo cuma 20,000 kambata 30. Aya nĩkĩ araigire. Gũtheka gũtheka. Ũngĩthekerera mũndũ bũrũri Dubai wendaga ũkahũrwo rithathi ya thende. Kũu tondũ tihonaga na ihenya. Yahũrwo bathi tondũ wĩ mũhonoku. Very sad. Coka akaingĩra mĩitũ ĩngĩ hau ĩraingĩra hau ti nyanake nyanake. Na nĩ tũthuri. Kwanza kamwe kahianaga thuraku koru mũno. Acio erĩ airũ. Airũ. Nĩ ũmoĩ mũnene. I can't remember them. Unajua hii radio ya Mlima ni nyingi. Aya nĩ ndĩmoĩ. Aya ithuĩ tio marabangĩte anga andũ. Ĩĩ na gũkũ anga MKU. Na andũ angĩ moru mũno. Maingĩraga hau thinacara oru. Acio nĩ marekĩrwo mĩtambo. Acio maingĩraga ta nyonia. Gaka gakuhĩ ona gatirĩ kĩongo kĩega. Ĩĩ gaka anga nĩ ndĩkoĩ gaka nĩ ga tene. Nĩ gaikara industry. Mũndũ mwega kũu no hatirĩ. Tũrigagwo Uhuru akoragwo mwena ũrĩkũ tondũ tũiguaga kanyamũ kau nĩ gake. Ayana. Baada gũkorwo na gĩbaũ. Kuga ũkũinũka na meri ĩngĩ ĩno. Baũ nĩ ũkũrĩanga we. Ũngĩkĩra ngari gĩbaũ rĩ. No rĩu niĩ tũngĩrugĩrwo ũguo niĩ no njuge icio gwathoma. Niĩ no njuge I think boss think Munyoro is not good. No iragĩũka 5,000 ona ona macigua ũguo othe. Ta rĩu rib eye steak ĩno rĩ, beef rib eye steak. Nĩ acio a ngathĩti matoĩ. They can't end up to that amount. Nĩ tuo ndarigwo atĩ irio ici ciothe ici ciothe nginya mũndũ aracagũra cigũka 5,000. No ũcoke tũkainũka na 100 rĩ. Hĩ. Rĩu karingana na ũrĩa ũmeretie hĩa. Rĩu rĩ, tũnyuaga soda. Ũhoro ũyũ nĩ ũrarega mĩtheko. Njĩkĩrĩra gakwa.